Yeah. Ah, yeah. Hi, how are you? Murali wa Farodi wa TV. Good evening, good morning, good afternoon. Kũrĩ arĩa marakoma marokĩra me mũthenya me rũcinĩ, karibuni sana harĩa hothe mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana. Twĩ gũkũ ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ, Regina David, mũndũ gwĩtwo Jenny Njoka Ngoindo Ngũrecho, asante Elizabeth Njoroge, Jane Njoki, Juliana Nyambura, karibuni nyote. Twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ tũrakĩhunjĩria gũkũ twĩna Pastor Ngaruiya na tũkĩrĩ andũ makĩrĩ na thayũ mũingĩ mũno. No woe link ĩyo share arata kũigana ũna arĩa ũtarona gũkũ, ona arĩa makĩrĩ Kenya, tondũ gũkĩrĩ macerete Kenya ta Penina na arĩa angĩ, na andũ ta Margaret, andũ ta Karen, acio me gũkũ. Ona Queen Esther ndĩreciria arĩ o gũkũ Kenya. Ndĩreciria arĩ o gũkũ. Ĩĩ. Oh, wow. Yes, bado ako area. Yes. Nĩ twakinya itũra rĩrĩ ngumo mũno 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 makĩria, no nĩ tũgũkwĩra ũrĩa rĩtagwo baadaye. No no ambie gwĩciragĩria, ndũrĩ mũgirie gwĩciragĩria, ndũmwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩcirĩria kũrĩa kana itũra rĩrĩa twakorwo twaingĩra. Otherwise, karibu sana, niĩ ndĩ thayũ, mũtungatĩri wĩ thayũ. Ndĩ thayũ mũno makĩria. Yes. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩ andũ makĩrĩ o mũndũ-inĩ ĩrĩa ya mahoya. No ona twĩ mahoya gwĩ thayũ mũno. Yes. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na mũndũ anjĩra na ndagĩtarĩ ndũgatũkĩririkanie mũndũ ũcio ũragũkuĩte nyama na karatathi, tondũ nĩ tũrona nĩ twendete nyama cia raithi na cia Yeah, no korwo noguo twĩ fasting koguo tũtinakorwo twarĩa no iria twanakĩrĩa nĩ iria nyingĩ, no nĩ ũguo. Ĩĩ, ĩĩ, tũtirĩte kĩndũ. Yeah, Ngai witũ agĩkoretwo e mwĩhokeku na nĩ tũmwendete mũno. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Yes. Twakorwo nao arata amwe maitũ thĩinĩ wa lunch hour ya ũmũthĩ. Twagĩcokeria Ngai ngatho. Tondũ ũmũthĩ ngũmeraga ũrĩa mangĩhota gũkĩtoria mbara. Na mbara ingĩ itirenda thimbũ. Itirenda nĩ o message ĩyo twambire nayo hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. No tũrathiĩ na mbere nginya wiki ĩrathire na ĩno. Na Ngai agĩkorwo e mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. All right. Thank you mũno. Good. Niĩ na niĩ ndĩ thayũ na karibu sana nĩgetha twarie kiugo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩkĩhunjĩria gũkũ. Na nĩndĩrakena tondũ rĩmwe nĩ tũrĩhunjagĩria nja, no tũgaikara studio mũno. Tuone mwaka ũyũ kana nĩ megũkĩiguĩra nja. Ĩĩ. No githĩ nĩ madam ĩ kũrĩa tũguo, madam Kayo e kũrĩa Kenyatta 9K Kahawa Barrack. Nĩ ndagĩthĩka mũno. Ĩĩ. SC Jones rĩ, onake nĩ ndamuona mũciĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya. Ũcio Nĩ mũndũ mũru mũno, by the way. Nĩ ndendaga kũmwanĩrĩra kanitha. Nĩ mũndũ mũru tondũ ndathire harĩa hao mũthenya ũcio twarĩkanĩire. Ndathiĩ rĩ, ona ngĩona ha Bahati. Wow. Ngĩkinya nginya Bahati mũrango-inĩ. Ndoka haha mũico-inĩ ngĩciria nĩho hake. Arĩa ndakorire hau mandũra rĩ, ngĩona ti andũ tũranyitana na ngwĩnji. Augire SC Jones nĩ nani? Ngĩona rĩu anga nĩ njũrire. Ngĩciria tiho. Nyamũ yake ĩtagwo atĩa? Reke atwĩre haha ũrĩa ĩtagwo. Tondũ e nyingĩ ndarĩ ĩmwe. No nĩwona rĩu anjĩtaga Rĩu ndĩrendaga nginya kũingĩra gym ĩ hau. Ũrĩa ndamwagire rĩ, nĩkiuga haithũrũ. Okay. No githĩ nĩ Jerry Mbũrũ mama yao Ndageithĩka. Rwĩtwo Sarah Mbugwe kũrĩa Qatar, kwĩna Gladys Maina Abigail Lanchawa yuma very powerful. To God be the glory. Esther Njeri Muturi ndamuona gũkũ, mena mũndũ wĩtwo Zafenath Pania Mabangainĩ, Juliana Nyambura arĩ gũkũ, Gladys McCormick yuko huku, Jane Njoki ekuo, na arĩa angĩ othe moka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, akina Shix Kapienga na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ. Na magai matano ma kĩrathimo nĩmo tũrahutia kwa ndagĩka itarĩ nyingĩ mũno ta bote, Nĩguo. nĩgetha nduma ndĩgagĩtũkorere gũkũ. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩĩ, akĩona ti bote nĩ thate. Na nĩndĩmwendete mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu. Yes. Na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake tũgĩũka kwaranĩria kiugo kĩa Ngai Nĩguo. hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ barũthi. Mũini wa rwĩmbo araugire magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaire Kristo agĩtuĩka igai rĩakwa. Nĩguo. Koguo magai nĩ maingĩ Yes. na magai nĩ marĩ ngũrani yamo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩguo. So nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ igai rĩrĩkũ tũngĩgwatĩra mwaka wa 2025, igai rĩa kĩrathimo, tondũ magai mothe matikoragwo me ma kĩrathimo barũthi. True. Na twanathoma ũhoro wa prodigal son akĩgaĩrwo nĩ indo nĩ ithe, agĩthiĩ ciamũrĩkĩrĩirie kũrĩa na kĩ na ngũrwe. Koguo ti kĩrathimo gĩothe, ti igai rĩothe rĩrehaga kĩrathimo. Na nĩkĩo tũrenda kwaria ũhoro wa magai matano marĩa marehaga kĩrathimo, na nĩguo mũndũ wa Ngai ahote kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Barũthi, ndĩrenda ũtũthomere scripture ũmũthĩ, tũtirahunjia ũmũthĩ, no kũmatarĩria ũhoro wa igai. Koguo ũtũhumbũrĩrie thĩinĩ wa Exodus kana Thama 23, ũtwambĩrĩrie mũhari wa 24, nĩgetha tũhote kũmenya ũhoro wa magai maya matano marĩa ũngĩenda ciana ciaku ikorwo namo, marĩa ũngĩbatara gũkorwo namo mũtungatĩri kana mũndũ wothe. Maya marabatara nginya president. Nĩguo. Angĩaga magai maya rĩ, Nginya Trump. Mũkũmahe marĩtwa matarĩ me magĩa thĩna. Nginya Trump. Ĩĩ, nginya Trump arenda magai maya matano. Ah, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmeka maũndũ Mwĩre mega. Tũthome ha? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 23 kũrutia mũhari wa 24. 23. Kũrutia mũhari wa 24. 24. Yeah. Ĩroiga atĩrĩrĩ, mũtikanainamĩrĩre ngai ciao kana mũcihoe kana mũrũmĩrĩre mĩtugo yao, no nginya mũcianange. Nayo mĩhianano ya ngai ciao cia mahiga-rĩ, mũmiunange tũcunjĩ. Hoyai Jehova Ngai wanyu, nake nĩ arĩmũrathimaga irio cianyu na maĩ manyu. Amba tũkinyĩrie hau. Koguo barũthi, kĩrathimo gĩothe kana igai rĩothe rĩgĩũka rĩ, nĩ rĩrĩ principle ĩrĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ rĩrĩ rĩrĩ. Okay, nĩgetha igai rĩũke igũrũ rĩa mwana rĩ, kana ũgaithie mwana waku rĩ, barũthi rĩ, nĩ kũrabatara mũkorwo mũtwaranĩte karũgendo na mwana ũcio. Wanakora mũciĩ mwana ũmwe nĩ aheo igai na ũrĩa ũngĩ nĩ igai, no ũguo nĩguo Ngai witũ ahana. Ngai kũrĩ andũ agaithagia kĩrathimo na kũrĩ andũ ataheaga igai, tondũ igai rĩgĩũka mũtũrĩre-inĩ waku no nginya ũhingie mĩtugo ĩrĩa Ngai arenda. Nĩkĩo Biblia yatwĩra atĩrĩ, mwamba gũkinya hau rĩ, munange magongona na mũtikainamĩrĩre ngai cia kũndũ kũrĩkũ. Koguo nĩgetha mũgae igai rĩrĩ rĩ, no nginya mũregane na ngai ingĩ, barũthi, nĩgetha mũgae igai rĩrĩ rĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndakwĩra magai nĩ maingĩ, no menya ngama nĩ arĩ magai. Ĩĩ, ndũngĩtungatĩra ngai ngoma akwagithi magai amarehaga mũno. Ona ndũngĩtungatĩra mũndũ nĩ akũima magai. Ndona ta rĩu ũcio waira wa mbua nĩ araheire mũtumia ũcio magai marĩa arendaga na aramwĩkĩra gakonie, tondũ o mũndũ nĩ kũrĩ magai, no magai mothe ti kĩrathi. Nĩguo, ti kĩrathimo. Ti kĩrathimo. Koguo nĩgetha barũthi woe kĩrathimo kana mũndũ ũyũ wa Ngai egwatĩre igai rĩna kĩrathimo, nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara ya gwĩka atĩa, ya kũrũmĩrĩrwo, barũthi. Mĩtaratara. Nĩ kũrĩ mawatho, amba herie mĩtaratara. Nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo. Safaricom yugaga atĩrĩrĩ, terms and condition applied. Applied. Ndathi kwa barũthi wa thayũ rĩ, njiguaga atĩrĩrĩ, ndathi kwaria na andũ a kũrĩa thĩ rĩ, banjaga gũkũ ndathire kwaria etagwo atĩa, Kevin. Kevin ona ndatambũrire maguta, anjĩrire nĩ kũrĩ mĩtaratara, nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara. Mawatho na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gwĩtia kambeni mbica, anjĩrire ke ngwĩre ndungata ya Ngai, nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara ya gwĩka atĩa kwĩ, tondũ nĩ ũhũrirwo mbica ũthiĩ woe. Nĩ kũrĩ ngĩkũ kwa barũthi, nĩgetha woe kamera rĩ, kana woe mbica ĩrĩa ũhũrirwo rĩ, nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara. Ngai akĩra ciana cia Isiraeli, nĩma nĩ mwĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo, no rĩ ndenda mwĩgaĩre, tondũ mũndũ wa Ngai ũtarĩ na igai thĩ ĩno, ũngĩkorwo mĩaka ĩyo yothe ĩthirĩte tondũ tũtirĩ igai, ĩĩ, ũrarĩ na indo no ti igai, tondũ barũthi igai gũtirĩ mũndũ igai rĩtiĩkaga atĩa, igai rĩtibuthaga, nĩ ũĩ ũguo. Wa mbere, igai rĩtibuthaga, na igai ndũtunyagwo, na igai ndũragagĩrwo. No mũgũnda no ũtunywo, ngari no ũtunywo, itinga no ũtunywo, no igai tondũ rĩrĩa rĩna kĩrathimo rĩtitunyĩkaga. Ngai akĩrora mbarĩ ya Isiraeli akĩmĩra, nĩ ndorete mathĩna manyu na ũrĩa mwanateceka, no he kĩndũ kĩmwe mwagĩte, igai rĩa kĩrathimo. Na akĩmĩra nĩgetha mwĩgaĩre igai rĩa kĩrathimo he maũndũ mwagĩrĩire kũbuata, na ũndũ wa mbere nĩ kũregana na ngai cia itũũra rĩu na kwaga kũinamĩrĩra ngai ingĩ, mũinamĩrĩre Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, mũndũ wa Ngai, atĩ korwo no mwaka ũyũ wa 2025 he maũndũ ũrabatara ũregane namo nĩgetha wĩgwatĩre. Very true. Tondũ nĩ wagĩrĩire kũrora maũndũ marĩa manakũgirĩrĩria mĩaka ĩyo ĩngĩ. Karĩ mĩaka igana mũrata ũrĩa witũ nawe akenda kũhikania na ndarĩ ahikani, tondũ rĩu rĩ thĩna na twanamwarĩria na twageria kũmwarĩria nawe twamũikaria thĩ rĩ, ona twageria kũmwarĩria. Wĩra atumia nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno. Akora angĩkorwo he kĩndũ gĩ thĩna nĩ atumia. Kana igĩre mũtumia ikondo ũcio ti ahũthũ. Ti andũ ahũthũ. Na agagũthomera thĩinĩ wa Korintho 7, agakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo no ũhote gũikara ũguo rĩ, kaba ũngĩikara ũguo. Na tiguo Biblia yugĩte? Tiguo tũthomagĩra nawe? Twarĩ nawe na mũthuri ũngĩ, na twarĩ andũ atano ũguo, 7. Rĩu haha nĩho ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ mũndũ aroraga. Ngai akĩrora ciana cia Isiraeli akĩmĩra, nĩgetha muoe igai rĩrĩ rĩa kĩrathimo, no nginya mũtue matua makwaga kũinamĩrĩra ngai ici, makakwaga kũinamĩrĩra mahinya maya, maũndũ marĩa manatũma ũtuĩke ngombo, maũndũ marĩa manatuĩka ũtuĩke maithori, maũndũ marĩa mothe managwĩkĩra ruo, maũndũ marĩa mothe managwĩkĩra kĩeha, ndũkanamainamĩrĩre rĩngĩ. Tondũ ũmenye Afilisti othe matuĩkĩte ruo, magatuĩka maithori, magatuĩka kĩeha, magatuĩka gĩconoko na magatuĩka ruo. Ngai akĩmera ndũkanamainamĩrĩre, tondũ wamainamĩrĩra ndũkegwatĩra kĩrathimo gĩkĩ. No Ngai akiuga waga kũmainamĩrĩra ũnũmbũiye rĩ, ndĩna kĩrathi igai rĩrĩa ũtagatunywo nĩ mũndũ, igai rĩrĩa barũthi hatarĩ mũndũ ũgoka mũtũrĩre-inĩ waku agũtunye. Barũthi, igai rĩa mbere rĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo narĩo nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ. Barũthi, no nyende ũthiĩ Kenyatta, we twanathiĩ nawe Kenyatta, tũgathiĩ gwetha handũ ũkuoya, ũgakora mũtumia arakorera no rika nginya ndagĩtarĩ ũrĩa akĩremwo nĩ gũkwarĩria, akira ũguo agagwethera nĩ hangĩkũiga rumu wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Barũthi, wanarwara, wanakuo na ng'ong'o, ũgatwarwo thibitarĩ. Wega biũ. Koguo nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo na mirioni 1 rĩ, ndĩagũkuire gũtwara thibitarĩ. Ona ũngĩkorwo na birioni 100, gũtirĩ ũndũ cingĩgũteithia. Koguo igai rĩa mbere kĩrĩa ũrabatara, barũthi, nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ona ũngĩkorwo na mũraũ wĩigana atĩa, ona ndwendaga gũkue hĩndĩ ĩyo andũ matikamake kaita ũngĩirwara. Ona ndũmenyaga nĩ ĩrĩkũ ya bata uga ũkĩrĩa gĩgũgũtwara thibitarĩ, Bata nĩ ona okorwo nĩ ũkinye. hurumbarũ, bata nĩ ũkinye thibitarĩ. Koguo igai rĩa mbere rĩrĩa Ngai agĩrĩire gũkũhe mwaka ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũgima wa mwĩrĩ. Barũthi, angĩkorwo he kĩndũ wagĩrĩire kũhoya mwaka ũyũ, mũthuri ũmwe aranjĩtire Kenyatta twĩna ahunjia gwitũ kanitha-inĩ. Mũthuri ũcio aranjĩria tarĩ nĩ ta kĩrumi, na nĩkĩo anjĩria atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩ wahoire my sister akĩhona, na nĩ wahoire mũthuri wa my sister akĩhona. Niĩ ndakwĩra wahona, wahonia, niĩ tarĩ niĩ honanagia, wahonia niĩ nĩ ngũkũhe mirioni 10. Ngĩmũrora ũguo ngĩmwĩra, mũthuri baba witũ, niĩ ti niĩ honanagia, no no ngũhoere Ngai akũhe ũgima wa mwĩrĩ. Mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩ, ndakomaga, ndarĩaga, ndekaga atĩa, na baibũ ya mathugumo ĩ haha, kũhĩhwo no ahĩirwo kĩoro, na tondũ nĩ kwagire andũ ma kũmũrora rĩ, mwarĩ nĩwe werutire kuona njaga ya ithe. Mũrimũ ũtũmaga mwana one njaga yaku. Koguo kĩrĩa wagĩrĩire kũgĩa igai rĩa kĩrathimo mwaka ũyũ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na ndakũhoera ũgima wa mwĩrĩ, Ngai agwĩka maũndũ mega, Ngai atongie ngoro yaku, na Ngai akũgitĩre kwĩ mĩrimũ yothe. Kĩrathimo gĩa kerĩ, barũthi, to ti maũndũ maingĩ tũraria, nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo gĩa thayũ. Ĩ, kĩrĩa gĩtũmaga wone wa mwenda auma kũndũ gwĩtagwo Runda agathi Majengo ti kwenda, nĩ thayũ akoragwo agĩetha. Mũndũ ũyũ ũrona ngabu akĩherithĩka na agĩteceka nĩgetha agĩe na thayũ kuona ciana ciake nĩ ciaikara wega. Angĩkorwo he kĩndũ ũrabatara mwaka ũyũ, igai rĩa Ngai rĩa bata namba 2 kĩrĩa ũrabatara, mũndũ wa Ngai, igai rĩna kĩrathimo nĩ thayũ wa mũtũrĩre. Barũthi, no ũkorwo na ngari, andũ ũraciria president witũ ena thayũ? Mwathani Ngai agocwo, ona president. Mũthuri ũcio ona nĩ Ngai ũmũteithagia. Atarĩ pressure. Tondũ reke ngwĩre, ũkagio nĩ international community, ũkaugwo US nĩ yarekereria ndũmĩrĩri yaku. Ũkaigua Twitter ĩ nĩwe watuĩka namba igĩrĩ the most corrupt thĩinĩ wa thĩ. Ũgatiga watwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ twaria na Trump na Trump nĩ andambũra na mũthamaki wa bũrũri, ũgacoka ũkona kanyamũ gaikio mũndũ ndĩratambũra Afrika no Kagame. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ nĩ kũngumĩrĩra rĩu thaa ici rĩ? Ũgĩũkĩra rũciũ wĩ ithandũkũ-inĩ. Ũgĩũkĩra wĩ ithandũkũ-inĩ warĩkia na Gen Z rĩ, he mũndũ ũraingataga ũguo wĩcirĩtie gwĩ thayũ, ũrakora kaĩ ũrahutirie ĩrĩa ya rũhĩa rũmwe ĩrĩa ĩtagwo munyi. Rĩu ndũrĩ na thayũ na ndũrahota kũruta wĩra. No nginya president thaa ici ta rĩu uma Busia. Na ti wĩra uma kũruta. Augire Nĩ ta campaign. Rĩu ona nĩ atigire kũruta mawĩra tondũ rĩu rĩ haha he kĩndũ wagĩte, no ũkorwo wĩ mũthamaki na Tondũ ndũrĩ thayũ. warutĩra andũ wĩra matirona, rĩu makoiga atĩrĩrĩ, kaba ũinũkĩte na wĩra wĩ wĩra. Na wĩra rĩu wĩ hakuhĩ kwana barũthi abũtirwo nĩ mũndũ wake wa Wokire wĩra. Wĩra rũcinĩ ũgacoka andũ makoiga ũcio wĩra waruta, wamera andũ makoiga nĩ maheni, makoiga nĩ maheni. Tũrambere twĩrĩgĩte kũrĩa nĩ ũrĩa ũrutire wĩra. Ũcio nĩ aritũre kĩngui, ndũgathake na akenya, Kenyans. Ĩ nĩ ona ũkorwo na mbia cigana, wĩ mũthamaki, you need peace. You need peace in your life. Igai rĩmwe Mũndũ wa ũngĩaga Ngai, yeah. Ũngĩaga igai rĩa thayũ, na ngwĩre no ũkorwo na mbia na ndũrĩ thayũ, no ũkorwo na mũtumia na ndũrĩ thayũ, no ũkorwo na ngari na ndũrĩ thayũ, no ũkorwo na indo ciothe cia thĩ na ndũrĩ na thayũ. Barũthi, angĩkorwo he kĩndũ Ngai aheire ma nĩ thayũ. He mũthuri mũrata wakwa ĩ akĩte Karen na kũu thĩinĩ mũno, na ndingĩrika barabara ĩyo ũrĩa ĩtagwo. Ndathiĩte ndĩ campus, no rĩu rĩ, apart from gũkorwo na mũciĩ na kũu rĩ, nĩ akĩte kamũciĩ kĩenda gĩkĩ ĩ Nairobi ya kĩanda. Rĩu rĩ, nĩ anjĩraga na kũrĩa tũgũtirĩ na andũ mũno rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũmũmakagia mũno na nĩ ũmũimaga thayũ. Agaikũrũka kĩanda gĩkĩ gũkoma kuo, na thĩna kũu gũtirĩ ũingĩ wa andũ, arabu mĩgũnda yaku na kũu nĩ manuthu na maĩka, koguo nĩ ũrakora nĩ ithaka theri. Ciana ciaku nĩ ciahikire na ikĩhikania, rĩu wĩ kũu rĩ, akamba gũtiga andũ a wĩra, akona oke kĩanda gĩkĩ kwĩna andũ, kwĩna ũingĩ wa andũ, agĩe na thayũ. Tondũ kũu rĩu no ũkore na andũ a wĩra. Ĩrĩ na thayũ. Ndarĩ na thayũ. Ndahoera andũ aya Ngai mwaka ũyũ ma Ngai akũhe thayũ. Mũini ũrĩa witũ athire kũ wa kĩandege kũrĩa Nyahururu, Njoroge, ũrĩa thayũ, thayũ ũrĩa wa ma. Jehova Shalom nĩguo ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ noguo ngwenda. Ma kũrĩ andũ matũraga Gulf na matirĩ thayũ, kũrĩ andũ matũraga UK matirĩ na thayũ, kũrĩ andũ matũraga Amerika matirĩ na thayũ, tondũ rĩrĩ nĩ igai. Mũini mũrata waku araini aroiga atĩrĩrĩ, baba ingĩgũtungata atĩa itarĩ na thayũ? Itararĩ na thayũ. Charles Keng'ori augire, Mwathani he thayũ. Ngai ingĩgũtungata atĩa itarĩ na thayũ? Akire akiuga atĩ ũtonga na mbia itirĩ na thayũ, no Ngai he thayũ, tondũ ndingĩhota gũtungata itarĩ na thayũ. Kũrĩ andũ haha mena kĩhiko no maikarĩte kũu nĩ ũndũ wa ciana kana kũrigwo kũrĩa mangĩthiĩ, mageretie kuma nja wa bũrũri gũkarema. Gĩcunjĩ kĩa 75 arĩa me nja wa bũrũri matiathiĩte mawĩra, mathiĩte gwetha thayũ. Mũthuri endete kũmoraga, nĩ mateo, nĩ maingatwo. Ndũria nga anga. Nĩ maheagwo ũhoro ngamaiguĩra tha. Mũndũ ũcio kũu ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ thayũ ethaga, tondũ onire ndagũikara arore ciana ciake cina ruo, ciana ciake igĩkua. Nĩ thayũ ethaga mũtũrĩre-inĩ wake. Ngai arokũhe thayũ mwaka ũyũ, arekererie thayũ kũu ũrutaga wĩra, arekererie thayũ hau ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tigana na arata, arata makũmenaga tũhũ, andũ magũcambagia tũhũ, andũ makũnyararaga tũhũ, andũ magũtigaga tũhũ, no thayũ we naguo ona mangĩgũtiga ũtigĩtwo na kĩndũ kĩa bata, igai rĩa bata, barũthi, igai rĩtabuthaga na igai rĩtangĩiywo, nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ. Ũndũ wa gatatũ, barũthi, nĩ kĩrathimo gĩa ciana. Kĩrathimo gĩa ciana. Ĩĩ barũthi, ndũrĩ watũngana na mũtumia ũtarĩ ciana ũkore mũtumia ũcio no ririkana mũtumia ũrĩa watwĩraga atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana no mũririkane, na nĩ ahurũkire, ũrĩa auga atĩrĩrĩ, Ngai tata ngĩhe kana-ĩ ndĩkone na maitho-ĩ gacoke gakue. Waririkana? No nĩ ahurũkire. No mama Faith, she died without a baby, na atigire mĩgũnda na maũndũ maingĩ mũno na makari na mabroti, no nĩ arakuire. Mũtumia ũcio arakuire kĩndũ gĩtagwo atĩa? Mwana. Barũthi, takania mũrata ũyũ waku. Namenya nyandĩkĩra atĩa? Tarora Rucio ũcio weitire ateitire tondũ mũthuri wa mũmaraya amenya wendo wake watheri, no mũthuri ũcio aheaga wendo rĩ, ndamũheire thayũ. God bless you so much. Ĩyo nĩ example njega. Nĩ njega mũno. Rucio ũcio weitire ndeitire nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ kwaga thayũ, gwĩtwo nĩ mũthuri wa mũmaraya. Amenya wendo wake wothe warĩ akĩ Ha mũthuriwe. Ũndũ ũyũ ũngĩ nĩ kĩrathimo gĩa ciana, barũthi. Angĩkorwo he kĩndũ gĩkenagia mũthuri na mũtumia, nĩ ciana. Na mũtumia angĩaga mwana, nĩ atũraga na ruo, nĩ atũraga na maithori. Mũtumia ũcio ndanakua nĩ kĩndũ kĩngĩ. Arwara ironda cia nda na pressure, nĩ tondũ atũraga njĩraga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, Ngai tata angĩhe kana o gũkĩage na rekondi nĩ ndagĩire mwa ti atĩ nĩ ndĩmuonage mwana ũcio ũngĩ, ngue kana akue. No rĩu rĩ, mũtumia ũcio nĩ akĩhurũkire, na ndanakĩhurũka na mĩaka mĩnini, arahurũkire na mĩaka 62, no ndanagĩa kana tondũ ndarĩ na thayũ. Ngai arokũrathimĩra ciana na ciana ciaku, tondũ Biblia yugaga, barũthi, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ maithori kana kĩeha. Igai rĩngĩ Ngai angĩkũhe rĩa bata nĩ rĩa ciana, nacio ciana icio ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũthũkũmaga nĩ ũndũ wa kĩ? Igua mũciari auga atĩrĩ, "Ndĩrenda kũiga ciana ciakwa wega ĩ, ndĩrenda gũcitigĩra magai, niĩ ndĩrenda gũcitiga ũguo ihana." Na angĩkorwo he kĩndũ, barũthi, ũngĩka, nĩ gũgatiga. Biblia yugaga atĩ thĩinĩ wa Proverb atĩ mũndũ wa kĩrathimo atigagĩra tiga twana twake nginya tũcũkũrũ magai. Angĩkorwo Biblia nĩ yauga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũrĩa mwega atigagĩra nginya tũcũkũrũ magai, rĩu we no nginya wĩyũri kana ũgatigĩra tũcũkũrũ twaku magai, tondũ kĩrathimo gĩa ciana no nginya ũkĩrore nginya magai. Very true. Ngai arokũtuĩrĩra ciana ciaku ituĩke kĩrathimo icio, na nĩkĩo ngoma iyaga ciana, igatuĩka drunkard, ikanyua ndawa cia kũrebia, igaga gũthoma, igeka maũndũ maya mothe nĩgetha ndũkamũkĩre kĩrathimo, igai rĩa kĩrathimo. Ngai arokũrathimĩra ciana ciaku, Ngai arokũrathimĩra magai maku, Ngai arotũma ngoro yaku ĩkinyanĩre. Kiugo kĩa mũico, igai rĩa mũgũnda. Gatĩri. Gatĩri. Na ũthome thĩinĩ wa Jeremiah. Very synonymous na Mũgĩkũyũ. Gatĩri. Angĩkorwo he kĩndũ kĩa bata, barũthi, igai rĩa bata, mũciari aregaga kwendia mũgũnda agatigĩra mwana kĩ igai, na kĩu nĩkĩo andũ aingĩ mataroraga. Barũthi, ngari ĩno nĩ ĩkũgwa na ĩthire. Ũraigua mũgũnda ũgwĩte ũgathira? Aca. In fact, mũgũnda ndũrĩ wacoka thĩ. Mũgũnda nĩ vario ongagĩrĩra. Na kĩndũ kĩmwe ingĩkũhoera, na hoere andũ aya maratũthikĩrĩria, na njĩra Trump angĩhiũ oke ndagũkĩmaingata, no korwo ũguo araugaga tene atĩ ahiũkĩrwo andũ othe macoke Kenya. Ĩrĩa kũrarĩ na mĩaki mĩingĩ. Acio ũngĩcoka Kenya ũngĩambia ha? Barũthi, we nĩ ũĩ kũringaringĩrwo mũrango nĩkĩ? Nĩguo. Nĩ ũĩ kũgũthagũthĩrwo mũrango kũminaga atĩ ũkorwo mũhĩtanĩtie na mũthuri hwaĩ kana mũtumia, ciana nĩ iraingatirwo hwaĩ nĩ rũcinĩ, o hĩndĩ ĩno mũrauga ũguo rĩ, yũ landlord nĩ agũthagũtha, umai, ndĩrenda kũhinga. Ũndũ ũcio ũtũmaga mũtumia aigue ta angĩruta muoyo kana mũthuri arute muoyo igũrũ rĩa igai rĩrĩ. Na Ngai akĩra Jeremia, "Jeremia, harĩa twakinyania nawe, niĩ ngwenda wĩgũrĩre mũgũnda na wĩigĩre taito." Kwanja ndaugire wĩigĩrwo nĩ rũya kana mũndũ, wĩigĩre taito, barũthi. Na agũre safe. Nĩguo Biblia yugĩte. Wĩige wega. Ndiũĩ kana nĩũrona bana ĩrĩa tũigĩte kanitha ya Jerusalem City, ũmĩandĩkĩte Jeremiah, harĩa Jeremiah yugĩte atĩrĩrĩ, "Buy the land," tondũ igai rĩa mũgũnda, barũthi, nĩ kĩndũ gĩtũmaga ngoro yaku ĩhurũke. Ũkiuma gwaku umaga na thayũ, no wĩ kwene ndũĩ irokeirwo nũ, ndũrĩ thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ingĩkũhe kĩrathimo ingĩhoera andũ aya Ngai, tondũ wa mahinda maitũ na ũrĩa kũhana, Ngai akũgaithie igai ici ithano cia kĩrathimo, tondũ no ũkorwo na irathimo na igai na ti kĩrathimo, no he igai ũngĩamũkĩra, mũndũ wa Ngai, na mũtũrĩre-inĩ waku. Na ndinoka tondũ wa kũrĩa tũrĩ, ndoka nĩ tondũ wa rũciũ rwaku, ndoka nĩ tondũ wa mwaka wa 2025, atĩ irathimo ici ĩndĩ ĩngĩ twarire irathimo ithathatũ kũrĩa studio iria andũ matũra manyandĩkagĩra message. No mũndũ wa Ngai, icio nĩ irathimo, no nĩ kũrĩ igai rĩa kĩrathimo. Na tũrauga rĩa kĩrathimo nĩkĩ? Nĩ andũ aigana matũraga macira ma mĩgũnda? Aingĩ. Nĩ andũ aigana moraganĩire mĩgũnda? Nĩ andũ aigana moragĩte ithe nĩ ũndũ wa igai rĩa mũgũnda? Na twagĩtirie atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo. Kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrathimo, imagine. Tondũ no ũkorwo na kĩrathimo gĩtarĩ kĩrathimo. No ũkorwo na mũgũnda ũtarĩ na taitũ. No mũtũrĩre-inĩ wĩna waku. ruo. Ũtũre na ruo. No ndũrĩ na taitũ mũgũnda ũcio. No tũtirarega nĩ waku, no ndũrĩ taitũ. Kana ũgakorwo double location. Double allocation. Ũgakorwo mũgũnda ũcio he mũndũ ũngĩ. Ĩ nĩ wĩ harĩa Kayole rĩ, he mũndũ wokire, ngwĩciria rũraya, after 15 years agĩkora mũndũ aikarĩte hau akĩte mĩaka 10. Akamũria, "Ũreciria mũkĩgu handũ njikarĩte mĩaka 10 ũnjĩre atĩ ti hakwa?" Hĩndĩ ĩyo wakĩte nginya nyũmba paint ĩgathũka, mũndũ oima na kũrĩa oima oka akwĩra bro wakire gwakwa, akamũria mĩaka 10 ũrarĩ kũ? Ndũgĩndetheka nĩkĩ? Nĩ ithe wa Kibe, mũrata ũrĩa witũ nawe, ũrĩa my cousin. Haya, mama Kiberi na nĩ maratũigua rĩ, sister yake etagwo Mũmbi. Akarehe mũndũ akaiga, agaka kanyũmba, akarehe mũndũ akaiga kũu mĩaka 10. Agĩcoka gũthiĩ kũrora mũndũ wa wĩra rĩ, nĩ mũgai mwene mũgũnda erirwo akanyange nja nginya nĩ thigari cia Kayole. Ũyũ okire na court order. Andũ nĩ ngwenda gũkũrehera rũĩ ũmwe ũkĩohithia andũ ũhoro wa Hena mĩgũnda. watho. Nĩ kũrĩ watho, mũndũ angĩikara gwaku mĩaka 10, ha, wende kana ndwende. No nginya nĩ inherit. Ũcio nĩ mũgai. Nĩ mũgai wa indo ciaku. Nĩ mũgai wa indo ciaku, na angĩkorwo amwandĩkĩte arutage wĩra wa gũkama. Koguo nĩ arĩ mĩaka 8 ũkamabuta ũkamwandĩka wĩra. Na mũkandĩkanĩra contract, mũkandĩkanĩra contract na cira wa mũgũnda ũngĩ ũcira mĩaka 10, wage kũũkinyĩra mĩaka 10 nĩ wora, no wathiĩ ũguo. Na rĩu ndakwĩra, no ũkorwo na mũgũnda na ti kĩrathimo, barũthi. Nĩ igai rĩtarĩ rĩa kĩrathimo. No woe ngari ta ĩno ya mũthuri ũyũ mũrata witũ, iwe wamĩoya yage gũtuĩka igai rĩa kĩrathimo, ĩtuĩke maitho maithori. Nĩkĩo tuga irathimo ya igai, magai matano marĩa mena kĩrathimo mwaka wa 2025. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa: ũgima wa mwĩrĩ Ngai arokũhe naguo, atũre akũgitĩrĩte mwaka ũyũ, akũige kũraya na mĩrimũ, akũige kũraya na cancer, akũige kũraya na diabetes, akũige kũraya na mũrimũ ũyũ noguo ũrabunjire rekondi mwaka ũcio ũrathirire. Rĩu ti cancer ĩbunjĩte rekondi, waũmenya AIDS nĩyo ĩrerirwo nĩyo ĩbunjĩte rekondi mũno. HIV ndĩrĩ yarwarwo ũguo kuma hĩndĩ ĩyo ya mbiri, nĩyo ĩrabunjire mwaka ũcio. Na kũrĩa yakĩbunjĩte ngero nĩ Naikuru, nĩ tũrahetũkire Gĩthumo, Naikuru nĩ yaobatekire Kisumu, na rĩu harĩa Juja, kuma gwa Kairũ, Juja, Kimbo, gũthiĩ ũguo nginya Thika, nĩ ũndũ wa ma institution macio kũrarorĩkire, kũroneka he ciana ithano, inyanya, ũmwe nowe nomo. So wĩre Ngai atĩrĩrĩ, amũhe ũgima wa mwĩrĩ. No igai rĩrĩ twaria rĩa mũico, igai rĩa tĩri, na nĩkĩo Ngai erire ciana cia Isiraeli, mume bũrũri wa ũkombo nginya mũthiĩ bũrũri ũrĩa ngamuonia, ũrĩa ũgatuĩka kĩ igai rĩaku. Koguo ti tĩri wothe ũtuĩkaga kĩ Igai. Wambe wĩcirie ũguo, barũthi, na ũkururĩre hau, underline there. Nĩkĩ gĩatũma Ngai akĩmera mume bũrũri ũyũ nginya mũthiĩ bũrũri ũrĩa ngamuonia, ũrĩa ũgatuĩka igai rĩanyu? Koguo ti kũndũ guothe Ngai arehaga kĩrathimo, ti kũndũ guothe gũtuĩkaga kĩrathimo, igai rĩa kĩrathimo. Wĩ mũira arĩa andũ makoragwo na rũhiũ kĩrĩa igoti-inĩ, tondũ igai rĩu maugĩte nĩ rĩa kĩrathimo, ti rĩa kĩrathi, Rĩarĩ rĩa mbara. Rĩarĩ rĩa mbara. No hĩndĩ ĩyo andũ acio mathire, Ngai akĩmanengera igai rĩa kĩrathimo. Akomaga ta kana, ũkaira matha marĩa akwenda, na gũtirĩ ũhiũ eciragia atĩ no rũingĩre ndirica, na gũtirĩ ũrogi eciragia no ũingĩre. Na nĩho ndoka gũkũhoera ũmũthĩ, Ngai akũgairie magai maya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ ũngĩaga magai maya, mũndũ wa Ngai, nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta. Nĩ ta rĩu barũthi ũnengerwo GK ũyũ gũkũ tũtikahuhia, nĩ gũtũhũrĩra honi atĩ tondũ ũratwara Land Cruiser ya imeandikwa GK. Ta rĩu nona mũndũ ũyũ wa producer ati oke akũhuhĩire honi harĩa akiwa na GK, ah, baruthi, maisha imekuwa mazuri. Mweterere mĩeri ĩigana ũna, ngari ĩyo hĩndĩ akerwo amĩpake harĩa, nĩguo akamenya ndarĩ na igai. Igai rĩu rĩarĩ rĩene. Rĩa mutha. Mutha. MK. Ah, Ngai. Ekorire rũcinĩ rũmwe ũndũ ũcio wa Ngai, Ngai amũririkanage, tondũ rĩmwe nĩakoraga haceke nginya ũkaigua hũra mĩtambo-inĩ, andĩkwo wĩra, etherwo wĩra. Nĩ ũkĩraga wĩna bendera, ndũkana uge ngari ya thirikari nĩ igai rĩaku. Bwana apokee sifa sana. Amen. No ngwete rĩu rĩngĩ rĩa mũico nĩ ũndũ wa mathaa rĩa family, igai Rĩa family. Rĩa family nĩ mathaa nguona ta mathiĩte mũno. Igai rĩa family, barũthi, mũndũ wĩna thayũ thĩinĩ wa family kana wĩna igai rĩa family akĩrĩte mũndũ. Ndirikana nĩ ũrakora mũndũ akĩũria atĩrĩ, Ngai, rĩrĩa ũgatũma hike nĩ ngagũcokeria ngatho. Ngai, rĩrĩa ngahikania nĩ ngacokeria, ngagũcokeria ngatho. Rĩu thĩna no igwo wĩ side chick, ũhana ngari ya GK, tondũ rĩrĩa ũgacukithio, wĩrwo ngari paki harĩa, ũrigagwo ngwambia A kana B kana C. Ha hĩndĩ ũkerwo Kana cukĩra hau. Ũgacukĩra haha. Wacukĩra hau, ruo rũrĩa rũkoragwo na mũndũ na kwĩmena na kwĩnyarara kũrĩa gũkoragwo na mũndũ na mwaka ũyũ ma ndakũhoera Ngai akũhe mũthuri na akũhe mũtumia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tondũ ũngĩgĩa magai macio matano, mũndũ wa Ngai, kĩu nĩ kĩrathimo ũtangĩtunywo nĩ mũndũ. Nĩguo. Nonya ũngĩheo mũtumia arĩ we igai, Ĩĩ. gũtirĩ mũndũ ũngĩhutĩrĩria mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio. Yeah, true. Ĩĩ, no ũroneo broker na gũkũ bara. Ona nĩ ũgũtunywo tondũ rĩrĩ, ndũĩ ti yaku biũ. Ũngĩoya broker Ũrĩa waku nĩwe ũtangĩũrio nĩ andũ. Waku ũikaraga nake kũrĩa guothe ũkwenda, ũthiaga nake harĩa hothe ũkwenda, ũikaraga ũrĩa ũkwenda, no ũtarĩ waku ũtũraga na ironda cia nda. Ngai arokũhe kĩhurũko kĩa mũciĩ mwaka ũyũ. Ngai arokũhe kĩhurũko gĩa ciana mwaka ũyũ, tondũ nĩyo igai. Nĩ igai nĩ kuga kĩhurũko. Ngai Ngai erire mbarĩ ya Isiraeli atĩ ndamũtwara bũrũri wa kĩĩranĩro nĩgetha mũgĩe na kĩ na kĩhurũko, nĩgetha mũrĩage ũũkĩ na kwĩna iria na Iria na ũkĩ. Iria na ũũkĩ. Koguo waingĩra thĩinĩ wa kĩhurũko rĩ, wa igai rĩ, nĩ kũrĩ kĩhurũko. Koguo wagĩrĩire kwĩyũria, na ndinauga andũ matigane barũthi. Ĩĩ, tondũ wahota kuga mauge Dr. Ngarũi augire atĩrĩ, haha hatirĩ na kĩhuro, Kĩhurũko. Hatirĩ na kĩhurũko. Nĩ ndakwĩra family ĩna kĩhurũko, Ngai ya igai nĩ ĩrĩ kĩhurũko. Ngari kana mũgũnda, Ngai akĩra mbarĩ ya Isiraeli, mwakinya bũrũri ũcio nĩ ngaũtua igai rĩanyu na inyuĩ nĩ mũkarĩaga na mũkanyua. Mwaka ũyũ wa double grace, I pray for you, kĩndũ kĩa mbere ingĩkũhoera nĩ thayũ mũtũrĩre-inĩ waku, igai rĩa ciana rĩũke mũtũrĩre-inĩ waku, igai rĩa ũgima wa mwĩrĩ rĩũke igũrũ rĩaku, igai rĩa kĩhiko na family rĩũke mũtũrĩre waku, na igai rĩa mũico nĩ igai rĩa tĩri barũthi. Angĩkorwo he kĩndũ kĩheaga mũciari less, nĩ kuona he handũ angĩiga ciana ciake, nĩ kũiga he kĩrĩa he kĩndũ angĩtanio nakĩo. Na rĩrĩ nĩrĩo hoya rĩrĩa ingĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai akũhe magai maya matano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkĩamũkĩre onawe na niĩ nyamũkĩre hamwe Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩu kĩu nĩkĩo kiugo kĩa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai witũ atũhe magai maya na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. No tũhoe tũrũgamĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũrĩkie wĩra wothe. Ĩĩ. Nĩenda tũrĩkie wĩra wothe o rĩmwe, nĩgetha Ngai akũgeithie magai maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ manaruta wĩra, andũ manaumagara, andũ manetungumithania, no makaga magai maya. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, Ngai witũ akũhe magai maya na nĩgetha kũgĩe na ũhurũko na kũgĩe na gĩkeno na kũgĩe na thayũ. Arata manatuĩka ruo, andũ anyu manatuĩka maithori, no mwaka ũyũ reke magarũrũke matuĩke igai, tondũ nĩ Ngai watũmire ũciarwo mũciĩ ũcio, matuĩke kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Reke tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ rĩa gũgwĩka maũndũ mega. Mwathani, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku na kiugo gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, kũringana na mabũrũri marĩa tumĩte. We Jehova, ũkĩra mbarĩ ya Isiraeli atĩ Ngai nĩ ũkamatwara bũrũri wa kĩĩranĩro ũrĩa ũkamaingĩria thĩinĩ wa magai mao na nĩgetha magĩe na ũhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka kwarĩria andũ aya aku, Mwathani, aya me gũkũ Kenya na aya me nja wa Kenya. Mwathani, mawĩra nĩ matuĩkĩgire gũtuĩka igai. Andũ aya matirĩ thayũ, andũ aya matirĩ ũgima wa mwĩrĩ, kĩrathimo gĩa ciana gĩgĩtuĩka maithori. Ndagũthaitha Jehova, kĩrathimo kĩa famĩlĩ gĩgĩtuĩka kĩeha na ruo, makĩaga kĩndũ mangĩtanio nakĩo. No nĩ tuoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndoka kũrekereria ũtugi waku, ndoka kũrekereria grace yaku Jehova. Mũndũ ũyũ ũtarĩ na thayũ, mũndũ ũyũ ũtarĩ na gĩkeno, ndarekereria thayũ waku. Ũyũ nĩ mwaka wa thayũ, ũngĩ nĩ mwaka wa gĩkeno. Ũrekererie thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Jehova, nĩ ndarega ruo rwa mĩrimũ. Jehova, mehererie ndwari mwaka ũyũ, ndwari yananina mbeca, ndwari yanatũma mũciĩ ũikire ihoru, no nĩ ndamahoera ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Narĩ korwo wacuka aya mena arwaru, Mwathani, ribina maganda rababoze, nĩ ndagũthaitha Jehova, ũmakinyĩrie ũhonio waku, ũhonie mĩtũrĩre yao, ũhonie mĩtũrĩre yao Jehova. Honia mĩĩrĩ ĩno ĩna ruo, honia ngoro, ngoro ici cina nguraro, nĩ tondũ Ngai witũ ĩ mũhonania, ũrahũrirwo nĩgetha tũhonage. Nĩ ndarekereria ũhonio waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu gatũrũme ka ũthingu, nĩ tuoka kĩrathimo gĩa gatatũ Jehova, kĩrathimo Ngai gĩa ciana. Nĩ ndoka kwaria ũmũthĩ, nĩ ndamahoera ciana ciao ituĩke thayũ, ituĩke gĩkeno. Ici cianyitirwo nĩ njohi, ici irarega cukuru Mwathani, ici irarega gũthoma, ici igarũrũkĩte igatuĩka maithori, nĩ twahoera ciana citũ, reke ituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana nĩ igai, Mwathani. Na ndagũthaitha Ngai, reke igai rĩrĩ rĩtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndahoera arĩa mena famĩlĩ, arĩa marenda kũhika na kũhikania, na arĩa mahikanĩtie, Jehova, ndahoya Mwathani, igai rĩa famĩlĩ rĩũke igũrũ rĩao. Mahe thayũ Jehova, mahe ũiguithanio Ngai, he mũciĩ ũcio gĩkeno, he mũciĩ ũcio ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matahikĩte mahike Mwathani, arĩa matahikanĩtie mahikanie, nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai wohaga nguraro, wĩ Ngai wohaga ironda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ tuoka kĩrathimo kĩa mũthia, nakĩo kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩa kwĩgwatĩra, nĩ kĩrathimo gĩa tĩri. Ũkĩra mbarĩ ya Isiraeli nĩ wamaruta Misiri ũmatware bũrũri wa kĩĩranĩro, bũrũri ũrĩa makagaya na ũgatuĩka bũrũri wao, ũrĩa ũkarekereria iria na ũũkĩ. Mwathani, andũ manahoya ũmahe iria na ũũkĩ Jehova, gũkaga legal ground. Na ũndũ Mwathani, kĩrathimo kĩa mũgũnda kana igai rĩa mũgũnda Jehova rĩtuĩkaga kĩrathimo na gĩgatuĩka Jehova maciaro ma irathimo. Nĩ tuoka thĩinĩ wa tĩri ũyũ, nĩ twawarĩrio ũmũthĩ ũtuĩke igai Jehova, kũrĩ arĩa othe makũũgũra, kũrĩ arĩa othe makwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera andũ aya aku Mwathani, ndarekereria kĩrathimo gĩa igai rĩa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũrathĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, ndakwarĩria ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ngĩthiĩ gũita maguta thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ, ndĩrenda kwaria kiugo kĩmwe tu, atĩ tĩri ũyũ nĩ ũgũtuĩka igai rĩaku, na Ngai akũhe magai ma tĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ ndagũthaitha, ĩtĩkĩra kũmagaithia, ĩtĩkĩra kũmagaithia, ĩtĩkĩra kũmagaithia. Rabona mazeria shatai, ĩtĩkĩra kũmagaithia gatũrũme ka ũthingu, ĩtĩkĩra kũmagaithia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ĩtĩkĩra kũmagaithia Mwathani irathimo igai ici magai maya matano kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu haha nĩ tũkinyangĩte tĩri na magũrũ maitũ, na mũgũnda ũyũ ndoka kwaria kiugo gĩaku Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndungata yaku hĩndĩ ĩyo wamũheire igai awĩtire Eliezeri Jehova, akiuga Jehova nĩwe mũndeithia ndĩ bũrũri wa ũgeni. Jehova Ngai, ndagũthaitha, we nĩwe Eliezeri Ngai witũ, gatũrũme ka ũthingu, ũkũnengera andũ aya aku igai ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Na rĩu nĩ ndoka kwarĩria tĩri ũyũ, ndĩrenda kũũtigithũkania na tĩri ũrĩa ũngĩ wothe, nĩ tondũ tĩri nĩ ũtũhĩkaga andũ, tĩri nĩ ũrwaraga Jehova. Mwathani, tũtiũĩ irĩkanĩro iria cianarĩkanĩrwo cianarĩkanĩrwo na tĩri. Mwathani, nĩ tuonire thĩinĩ wa TV kũrĩa andũ magũthiĩte kũrĩa mũtumia ũrĩa akuĩrĩire, magĩkora marĩtwa mandĩkĩtwo kũrĩa, mũndũ akĩhoera tenant yake Mwathani mone maũru Jehova. Na kwanario tĩri, nĩ njũĩ gũkũ kwanario Mwathani, kwanakorwo na mbara cia andũ Jehova nĩ ũndũ wa mĩgũnda, na gũkaria na arĩa marĩ enyenji a mĩgũnda ĩno. Mũtũra muoyo, nĩ ndatigithũkania mĩario ĩyo, na rĩu ĩtuĩke igai kuma ũmũthĩ. Twarĩria tĩri ũyũ, ona angĩkorwo nĩ wa kũgũrwo, ũtuĩke inheritance. I decree and I declare again, no matter, Jehovah God, tĩri ũyũ nĩ wa kũgethwo, nĩ wa kũgũrwo, ũgũtuĩka igai. Baba, ninatangaza siku ya leo mara ya tatu Jehova, hata kama hii shamba ni ya kununuliwa, itakuwa urithi Jehova, itafanyika inheritance, my Father. And now I'm here to dedicate this soil thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ũndũ ũyũ wĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na physical. Ndarĩria tĩri ũyũ ũtuĩke igai. Tĩri wanatahĩka andũ aingĩ, mũndũ anaka ũkarega gwakwo, mũndũ anarũgamia mwako ũkarega kũrũgamĩka, no kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndario ũtuĩke igai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ ndawamũra ngĩarĩria irathimo ici ingĩ ciothe ikinyanĩre kũrĩ andũ aku. Na rĩu nĩ ndaũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Na kuma ũmũthĩ Ngai, nĩ ndoya tĩri ũyũ na ndarĩria tĩri ũyũ kuma ũmũthĩ ũtuĩke igai, ona arĩa makũũgũra, ona barũthi akĩwendia, ũtuĩke igai kũrĩ andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen and amen. Wacha nikaribishe mwenye Mane mwenye kumiliki, ndio na yeye tukishamwachilia na yeye wale watanunua wakuje watangaze kuinyang'anya kutoka kwake kiroho, In Jesus name. Maana wasipotangaza Wataiuza. Watasikia tu ile grace ya kuuza. Itakuwa unasikia mtu anasema nitaiweka, nitaiweka, lakini finally That is it. ataiuza. By the way, na mshike hapa, sisi tumeianoint ndio iuzwe. Iuzwe tu. Hiyo ni grace ya Alfred, na wewe utanunua. Usipocancel hiyo grace uweke ya kuinherit, Ngwĩciria utaachwa na hiyo ya kuuza, utasikia tu kuuza. Imagine umesema kitu. Si uliniona kule kwa Mr. Maina mkiwa Dubai? Yes. Why I went there? Huyo dada alikuwa ananiambia ati kuna roho mpaka inamwambia uza. Mpaka nikamwambia, akaniambia hapana, nimekuja Kenya twende tukaidedicate. Nienda kuidedicate tena. Na nikapigia Mr. Maina, nikamwambia That is tuko it. hapa ili tuweze. Yeah, praise God. Amen. Amen. Thank you so much. Amen. Kuja hapa Hallelujah. katikati. Yeah, kuja katikati Karibu na uko sana. na ndevu za nabii. Moses. Asante. Karibu nifikirie tuite hapa Eliezeri. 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 Ngaitwe mundu iria ndi bũrũri wa ageni. Hiyo ni jina poa. Yeah, Eliezeri inasema Mungu ndiye msaidizi in a foreigner land. That's what the Bible says. God is my helper. What's the name again? Eliezeri. Eliezeri. Na Kiingereza inaitwa Eliezer. Na Kikuyu na Kikamba na Kiswahili Eliezeri. Haya, utaandika hiyo spelling. Yes. Nimesikia hiyo jina tu, neema hiyo jina imeniingia sana. Hata nimeona ameiba ibo, imeiba na rafiki yake sana. Eli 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 Eliezeri. Ngai niwe mũndeithia bũrũri-inĩ wa ũgeni. Yes. Kwa hivyo hii ni what do you call it kwa Kiswahili? Hapa ni pahali pa Mungu. Pa Mungu. Mungu atakusaidia ukiwa hapa. Hapa God is your It is a helper. place that you are going to inherit. Kwa hivyo inheritance yako ikiwa haukuachiwa na wazazi, sasa chukua ili uweze kuachia watoto In wako. Jesus name. Yeah. Kwa hivyo inheritance iko hapa. So please take it. Amen. Karibu sana Alfred. Thank you so much. Nafikiri mikono yako inge Chele kwanza mguuse na anointing. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, physical and spiritually and officially, ya kwamba we are here to decree and to declare that Eliezeri Jehovah itakuwa baraka na ushindi, na tumenyang'anyana katika ulimwengu wa kiroho, na naachilia neema kwa mtumishi wako Baba Jehovah Alfred, my father, pamoja na Farodhi wakati wanauza, nimeachilia hii neema kwako mtumishi wa Bwana. Receive the grace to sell this land, and may the Lord become your helper as he become our helper too, according to his word. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of the living God. Father, do we pray. Amen. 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 Wow. And there we have Eliezeri Gardens, Kitengela. Oh yeah. Wow. Eliezeri. Welcome to Eliezeri. Yes. Eliezeri Gardens, Kitengela. Wow. Here we are. Rĩu nĩ twarĩkia kũ launch officially. Na nĩ twaũtunya na rĩu kuma kũrĩ ũrĩa ũrendirie Ũrĩa ũrendirie. na twaũrehe kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũhote kũwendia. In Jesus name. Wow. Na wale tutauzia, mwite mchungaji. Akuje ai anoint, ndio akanzo hiyo grace ya kuuza, ndio uweze kuwa na, kwa sababu inheritance haiuzwi. Kwa hivyo ukiinunua usiuze. Maana inheritance haiuzwi. Haiuzwi. Kabisa. Tumekufunga. Ukiinunua ni inheritance. Ni inheritance. Na inheritance haiuzangwi. Na ni Eliezeri. Na ni Eliezeri. Eliezeri. Mahali Mungu anabarikia watu wake. Ati Ngai niwe mũndũ. Utauzaje mahali Mungu atakuja kukubarikia? Kukusaidia na kukubarikia na kukuinulia. That is it. Anyway. Bas. Hapa ni Eliezeri. Hapa ni pale unajenga kwako. That is it. Na unaachia watu. Ni inheritance. Wow. Hapana uza. Yes. Wow. So karibu sana. Unajua imekuwa muda hatujaonana na Pastor Ngaruiya na wewe. Sana, sana, sana. Toka majuu. Ni wewe ulipotelea majuu. Wacha sasa hata mimi nakuvalisha. Unajua hii kitu ulisahau. Kutoka uende kule, ulikuwa California ama Mimi nimekuwa tu around, wewe ndio ulikuwa ama New York. Wewe ndio recently ulikuwa nje. Hata nilikuwa naogopa usichomekee huko. California. California. Okay. Thank you. Wow. So, karibu sana Alfred. Thank you so much. Unajua sasa hapa mimi ndio nakukaribisha. Maana nilipapea jina kabla ufike hapa. Kwa hivyo sasa hapa si kwa mimi That's a good nakukaribisha. name. That's a very good name. Kwa hivyo karibu Eliezeri. Yeah, asante sana. Wewe ulipaacha kama hapana jina, tushapapea jina na tukakukaribisha hapa. Thank you. Kwa hivyo karibu sana. Thank Na you ukitaka so hata much. tunaweza kuuzia. Thank you so much. Unajua wanasemanga kwanza mtu anapea mtoto jina ni kwa sababu amempenda. Lakini kama anadilidali, ni bado anashangaa, unajua. No, this place is nice. This is a very nice, Sitaki beautiful kuongea sana. Unajua nimetoka kuchukua pale nayo kwa kitu nilikuwa nimejaa hapo kidogo kidogo. Sasa unajua sasa umenishtua. Alafu vile umekuja ukaniambia hii fence. Umesema hapa ni wapi? Hii ni Tangaza University, 150 acres. 150 acres ziko hapa. Fence imeenda mpaka huko. Mpaka across, Mpaka huko chini. Yes. 150 acres. Tangaza University. Next to Eliezeli. Haijajengwa, but hii ni shamba yao. So you never know. Unaweza ingia upate ndio nao walikuwa wanapanga kuingia. So I'm happy because mahali tumeingilia, university iko hapo KAG. KAG. Mahali tumeingilia, I think 2 or 300 meters, KAG University. Pale mbele tumepita East Africa University. Huko mbele kuna Islamic University. Ukipita Isinya, Umma University. Haya, Kisaju kuna proposed Kampala University na tayari ilikuwa hata ishaanza. Hapa kwa njia Kajiado Technical. Kajiado Technical. So Kitengela, no, Kitengela Technical. Kitengela Kitengela Technical, sorry. Technical. Kitengela Technical. Yes. Kwa hivyo mmefika nyumbani. I love the place. Na unaona hapa kuko na maji na kuko na stima. Maji na stima iko kwa site. Yes. Na hapa panakaa, mbona panakaa matajiri? Sijui kwa nini na unaona hapa? Ukiona tumiti, tumiti, unaona hii miti, hii miti Sasa ya pale, kawaida tu. Pale ni kwa retired doctor. Yeah. Retired doctor. Hiyo ni kwa retired doctor. Pale ni kwa mtoto wake. Pale kwa ile miti. Kuna nyumba zingine ziko hapa, kuna Ziko hii na pale. hii. We hata nangojea nisikie price. Na unajua the funny thing ni ati si mingi. By the way, mugunda ti munene, kejerie Gikuyu. Mugunda. Yeah? Haya, by the way ndio ile main road. Oh. Ndio ile main road pale. Main road ni barabara ya kuma Gitengera guthie na Namanga. Haha. Haha. Ya guthie kuma Gitengera guthie kuingia hapa ni nimeona ni about 4 3.5. 4 3.5 kilometers. Yes. Ukiwa kwa lami we normally estimate like 1 minute per 1 kilometer. It's 1 minute is equivalent to 1 kilometer ukiwa kwa lami. But ukiwa kwa corrugation, hizo 3.5 to 4 kilometers, and then, Unazipatia 2 minutes per kilometer. 2 minutes per kilometer. Kwa hivyo itarangia between 7, 10. 7 to 10 minutes. Yes. But ni juu corrugation. Otherwise kukiwekwa lami ita remain 1 kilometer 1 minute. Lakini juu ni corrugation, of course dakika zinaongezeka kidogo. Otherwise this is a nice place. Tumeita Eliezeli. Good. Unajua sitaki usahau. Siwezi sahau. Nataka hiyo Waje sasa. ikuingie. Any minute. Eliezeli. So ukikuja inbox unaitisha map ya Eliezeli Gardens Kitengela. Yes. Period. No, the funny thing na Kitengela, sijui kama umeangalia before ufike, no, hatukuwa tumefika hapo. Na before ufika Kisaji, kuna watu wamelima hii side na hii side nyingine panakaa green. Sijui nini huwa wanapanda hapo. Sijui ni mahindi ama ni nini. Na a lot of greens. So this is a funny place kwa sababu mchanga hapo unaweza lima vizuri. Hii mchanga ni Na mzuri sana. ningetamani sana, kuna mtu tuko naye hapa ningetamani afike hapo, lakini najua bado hajarudi hapo. Tamleta. Ajionee hapo. Tamleta. Alafu pia anaweza fika kwa anaitwa nani? Obachi Machoka. Yes. Najua unajua hii jina lingine anaitwa nani? Fred. Fred Obachi Machoka. Ako na mkahawa kubwa hapa mbele inaitwa Fred's Ranch. Na yeye kwa ukulima nafikiri ndiye ameongoza huku. So that yeyote atapata ploti hapa hata kabla ujenge. Unajua ni inheritance. Sasa inheritance si kwanza ulimalime kabla ukuje ufanye nini? Yes. You know, I'm happy because juzi nilikuwa kwa Penina Benjamin. Si unajua walikosana na safe kidogo, akasahau password. Sasa nilikuwa nimeenda kama rescue team. Nikaacha nimemkuamua. Lakini nikaingia kwa shamba yake nikavuna apples, apples. Mingi. Oh, that's nice. Kwa shamba. Hii Kenya watu hawana mchezo. Watu wako serious na So agriculture. huku unaweza lima apples, unaweza lima pomegranate, unaweza lima dragon fruit, and so forth and so, and hata vitu za green zote. Mandizi. Sukuma, mandizi, anything green unaweza lima hapa. Especially vitu kama mboga, cabbages, sukuma wiki, carrots and anything else unaweza lima hapa. We are in Kitengela. Sorry. Najua hatujawaambia. Tuko Kitengela. Tuko Kitengela. Yes. Tuko katikati ya KAG University na East Africa University. Yes. Hiyo wacha niite tu Metropolitan ya Kitengela. Metropolitan ya, in fact sijawahi uza mahali karibu sana na Kitengela hivi. We've sold Kisaju 1 and Balozi Ridge na Maina, basi sijaiuza karibu sana na Kitengela. So I'm happy sababu ningetaka watu waje wawe at least wapate nafasi nzuri, kwa sababu hizi plots najua si mingi. Please, sababu nataka kutangaza bei. Kama utapata nafasi, hata kama hautaweza mbili, just take one. Uachie rafiki yako pia achukue kamoja ka inheritance. Chukua kamoja ka inheritance. Na nimekuambia vizuri, ukinunua hii shamba, sababu tumeiita ni ya inheritance, usiuze. Usiuze. This is where your son can come and build a house. This is where your daughter can live for the rest of her life. This is, I mean, this is where you can build your nice house. Ukuje uretire kutoka huko majuu. Utakuwa unachomoka unaenda Kitengela, ukisikia unaenda Kisaju, ukisikia utaenda Isinya, ukisikia ni Nairobi. Yani uko mahali tu pazuri. Na kama hii shamba 150 acres ni ya Tangaza University, that means you are in a, I mean, this is a prime place. Kitu kingine ujue pale kuna Caregivers Hospital kwa barabara. So unaona ukipata amenity kama hospital na hapo tu kwa kona kuna shule inaitwa Nelion Private School. Oh, naijua Nelion. Na imezingirwa. Na inapita hapa, gari zake zinapita hapa. No, no, I know Nelion. So if someone moves in here, anaweza jenga nyumba na kuna maji na akae, na kuna maji na kuna na stima. Yani ni pali una you buy and move in and start building. Na shule pia iko karibu. Hospitali iko karibu. Barabara iko karibu. Yeah. So this is a very good area. Very good area. Very prime area for a home. And in years to come, like the university is here for business. Okay. Yes. 50 by 100 in size. Ziko na title kama kawaida. Sisi huwa hatubahatishi. Na that's why ukiona Pastor Ngaruiya nimemleta mahali, hatubahatishangi na yeye. Hatujawahi bahatisha. Because hatutaki watu wakule shida. Imagine ukiteseka huko nje ukitafuta pesa, alafu ununue kitu na usipewe title. Hatupendi hizo maneno. That's why mahali tumetoka Thayo, I mean Zion, tayari watu wako na title. Wale wamemaliza wote. In fact, kuna mtu alinunua December pale Zion na January, by January 15 alikuwa na title yake. Na ni mimi nilipeleka Lydia. Na amefurahia sana. Na najua Lydia nitamleta hapa. So thank you so much. Nataka uwatangazie, na umesalimiwa by the way na Reverend John Mureithi. JCM Nyeri. Anauliza tunaweza fungua branch ya JCM huko. By the way. Reverend Mureithi salimika sana. Ona mũndũ ngorwo ndamũcuka handũ. Tondũ wakwa akauga atĩrĩrĩ. Anjia atĩ nĩakũmwĩta ena arenda amũtue MC. Okay, uga puro puro. Ũrĩa kware By the way, mũtungatĩri ũcio nĩ mũrathime na iheo nyingĩ mũno. Hena iheo tũtoĩ. Ona angĩrĩa macini ya DJ, nĩ njũĩ no mix nyĩmbo ũru mũno. Uga puro puro, ndĩ- No, ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Nina, Penina, egũkũ. Anauliza tuko Kitengela wapi? Na unajua Penina ni vibaya sana, tuko Kitengela na wewe uko Kitengela, na wewe ulifaa kutukaribisha. At least pastor tuko na yeye, wewe uko wapi? Tuko Kitengela hapa, I think 200 or 300 meters from KAG University. Before. Una, before KAG Before KAG. University. Hapo unaingilia hapo. Sawa Nina? Kwa hivyo tutafute, tuko area, tunachomoka hivyo. What about avocado? Yes! Kwanza zile za grade. Yes, zinaitwa aje? Sio? Niko wana- Tiote. Tunaziita za grade. Usiwaambie muulize. Za grade. Kuna venye zinaitangwa za inaitwa aje? Mashed. No, si mashed. Inaitwa aje? No, si. Zinaitwa hizo avocado zinaitangwa aje? Hii avocado actually, avocado Hash. kuna hash. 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 Yes, kuja upande hash huku. So, what is the price? This is a very good affordable price I'm giving out. So tumesema because this is a very good place, iko na all amenities. All amenities that need someone akuje aanze kujenga, aishi. Tunamlipisha 1.3 cash. 1.3 million cash. Ama 1.4, 8 months installment. 1.4, 8 months. Oh, 8 months. 8 months. Yeah, that's amazing. Yeah, 8 months. Aye. Yeah. 8 months. 8 months. Hapo One point umenishtua. three. Unajua hakuwa ameniambia bei. Yeah. Kwa sababu alitaka tu anoint ndio ataje bei. Nimejaribu kumuuliza, nimeingia hapa on air bila kujua bei. Alinificha kila kitu. Sababu labda angeniambia 8 months, nikamwambia lete 6 months. 8 months installment. What about the deposit? 300,000. No, 300,000. 8 months installment. Yes. And then cash 1.3 million. I give you 2 months. No, like 2 months. For 2 months, 1.3 for 2 months. Wow. When you buy 2, whatever plan, whether cash or installment, you buy at 2.6, even for 8 months. Unanichanganya. Twende pole pole. When you buy 2. When you buy 2. Instead of buying at 2.8, you buy at 2.6. Oh, kwa hivyo ukinunua 2 unapewa na bei ya cash. Na unailipa na installment. Na installment. Okay. Ukinunua 2 unapewa na bei ya cash na unailipa na installment. Installment. Yes. Okay. Umeelewa sasa hapo? We hapo kuna watu una tempt. Unalipa tu na hiyo installment. Wow. Utanikubalisha niandike message hapa. Andika, andika, andika. Unajua tuko kwa mbele ya kamera. Mtu ananiuliza ya kwamba kama kuna map. Map iko. Map tunatumia Na sasa hivi. ujue ni only 24. 24. Only 24. 24 pieces. Only. Na hii shamba ni prime. This Na is kwa the sababu tuko na mgeni hapa, na nafikiri anaona barabara main road. Bas, ile main road. Kwa hivyo ukiwa kwa shamba unaona main road. Hata ukiwa unaangalia vizuri unaweza ona Kitengela. Isipokuwa ni kanini kako pale, mahali tunapandaga hivyo. Kama hakange kuwa zile miti unaona pale ungekuwa unaona Kitengela. Tumetoka hivi. Tumetoka hivi. Tumekuja hivi. Kwa sababu ni ile barabara, kwa hivyo tumetoka huku. Yes. Leo ule na njira nguhĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Project ĩno nĩ very prime. Tũhakanĩte na mũgũnda wa Tangaza University 150 acres. Ũyũ wĩ haha. Mbica twĩ nacio nĩ ũgũtũmĩrwo mbica, wenda mabu nĩ ũgũikĩrio kwambĩrĩria thaa ici, na mũgũnda ũyũ nĩ twarĩkia kũ-anoint, koguo rĩu nĩ tũkũwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩwendia kwambĩrĩria thaa ici. Tũrendia cash 1.3 million ũrĩhe na mĩeri ĩrĩ. Installment 1.4 million ũrĩhe na mĩeri 8. Tũtige twendia na tũkaheana ihinda iraya ũguo, mĩeri 8. Wona wagũra mburoti 2, ũkũgũra na bei ya cash 1.3, koguo ici igũkorwo ciĩ 2.6, no ũkũrĩha na mĩeri 8 mũtaratara wa installment. Ĩyo nĩyo offer ĩrĩa yaheanwo mahinda-inĩ maya. Deposit nĩ ciringi ngiri magana matatũ, rĩu maũndũ macio mangĩ wĩbange kahora, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Good. Na kitu pastor utaongezea? Na Beth Kariuki naona akiuliza huko ni wapi? Huku ni Kitengela. Tuko Kitengela. Twĩ Gĩtengera. Ũtanakinya KAG University, twĩ hau thutha. Ũraingĩrĩra hau. Mwena wa right. Mwena wa right. Umĩte na Gĩtengera. Arĩa mũraregire twakĩrwo CJ. Inyuĩ mũraregire. By the way, kũrathire atĩ ndatigire mũgĩaka CJs na ngĩkena mũno ngiuga Gĩtengera nĩ ĩroneka ũrĩa ĩrathiĩ. Twakĩrwo CJ rĩ, maratathi mao mararegire gũtwarana wega. Rĩu maratathi maga gũtwarana wega rĩ, wahĩtũka ona wahĩtũka hau ũthiĩ, wĩtĩkĩre kanini. Ũhĩtũke Ola, ũikũrũke, ũhĩtũke East Africa University. Utaipita. Ũtanakinya. Andũ arakirwo thibitarĩ nene mũno. Nĩ kana wamĩona? Ndio hiyo. Hiyo hospitali kubwa imejengwa hapo. Caregiver. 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 Ukipita tu caregiver kidogo, hata unaingia right. Hapo caregiver tu, ukikuja na barabara ya kwenda hapo kabla ufike KAG. Ukifika hapo kuingia tu unaingia upande wa right. You come direct. Na mimi nilijifikiria kwa kudaba kuona. Nilikuwa nataka kuuliza rekodi. Acha niongee Kikuyu asisikie. Nilikuwa nataka kumuuliza kama ameweka bacon. Bacon ziko. Niweke piga piga. Ukate hii nyasi. Angalia vile wewe. Unajua mimi naitazama tu nikiwa hapa chini. Nashindwa. Napita tu na tinga tinga. Nashindwa hii nyasi. Alfred, hii nyasi unataka ipotee tu. Na tinga tinga ni hiyo ni 200. So ukivuka hapa unatoa hata si mingi, unatoa 1000. Unajua mimi nimeketi hapa najaribu kuifanyia hesabu sababu hii inaweza tengeneza hii. Venye unaiona. Niliangalia wakati niliona nimesimama pale. Ndio nione simu. Alafu sasa uongee na hawa watu wa Tagaza 150 acres. Ndio, Wow, kuambia sasa kwamba unda hii utakuwa mingi sana. Beatrice, wewe nitakupigia, wewe nipigie. Beatrice kuna maswali ananiuliza na niuliza hapo baadaye. Namwambia Eunice bado niko fasting. Eh? Eh, Eunice bado niko fasting. Nauliza ati kama bado niko fasting. Kwa nini unaniuliza kama bado niko fasting? Hata Weyoke Mwathani ameniuliza nikupigie kama unafuga. Unaona, Weyoke Mwathani ako hapa. Ameniuliza Nimemuona. kulingana na vile button zimeenda, inaonekana umesikika na pasi. Bwana nini? Ngai. Ukiingia katika inheritance, mambo inaanza kujiweka. Ama Wow. Haya, Phyllis Muyonyere anasema Farudi, say hi to Aunt Margaret and God bless your work. Nataka Aunt Margaret akuja hapa asalimia watu. Watu walimuona pale studio. Nataka sasa akuje asalimie watu. Aunt Margaret, kuja hapa. Unajua Weyoke Mwathani uende fasting ukitoka hapa. Huwezi kumshinda na kosi yako. Saizi nimesema ni 50 by 100. Ah, no ukanyite. Unaona ukanyite yo. Ũguo, ĩ, Ũguo, like that. Ũguo gakuhĩrĩria Okay. Tio haha. Naona rĩrĩ. Naona haha. Haha ũguo. Good. Bas. Geithia andũ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe erori a Barũthi wa Thayũ TV. Njĩtagwo Margaret Mũrugi kana nyina wa Phyllis. Nĩ ndamũgeithia othe mwĩ Germany, England, Canada, Belgium, othe harĩa mũrĩ arĩa tũyaine. Na rĩu ndĩ gũkũ gwĩkĩra ũira tondũ niĩ nĩ ngũrĩte na Barũthi wa Thayũ cia ta ta 8. Yaani ũigithĩtie na niĩ cia 8? Ciothe nĩ kũnjokeria guoko. Ah, well, nĩ njokagia, ndĩracokire last year mũno. Mwaka ũyũ ndĩrahoya. Nĩ mũkũnjokeria. Mwaka ũyũ ndĩrahoya na njokerio. Nĩ tũgũcokerio wega. Rĩu koguo rĩ, Rĩu karibu Eliezeri. Yeah, asante sana. Rĩu nĩ ndeyonera niĩ. You are very lucky to be the first investor kukanyanga hapa Eliezeri. Rĩu nĩ ndakena nĩ kuona. Tondũ I am the first one. Iria ingĩ ndehagwo, ndano itũ. Rĩu koguo gĩkĩano itũ ndĩ koguo Wĩ gũkũ. ndĩmũrathime already. Ũrĩa ndĩrona, ĩ. Ĩĩ mũno. Na ndaigua ngoro ya gũthaka ũndũ ũguo gũkĩhoya. Nderwo hapa kuna mambo. Kuna inheritance. Yes. Na tigakwendia gaka. Gaka nĩ gakũhurũkaga rĩrĩa Ũikare mũga- nako kana one ciana. Kamũjukuu. Kamũjukuu. Kana Phyllis gakwa. Mwonyere nũ? My kĩrĩa, my niece ĩrĩa tũrarĩ nake gwaku. Ah, oh, okay. Ah, oh, that's good. Yeah. Wow, that's Tũmũtigire good. mũciĩ nĩ twarauga nĩ amenya nĩ tũgĩũkire. Nĩ Rĩu ndamũgeithia ndarĩkia ndareka inyuothe. o akuone. Reke cio thiĩ mĩhang'o yaku. Aini njambage. Ona gathe ndigagĩkonia harĩa ngoragwo nĩgetha akĩmenye ti kũrũra njũrũraga. Nĩ wĩra ndutaga. Nĩ watũire getagwo atĩa? Fofan. Fofcan. Haya, Fofcan nĩ twakũgeithia mũno. Mwĩna Birethi na mũjukuu na arĩa othe arata Fofcan ĩ akwa. gũkũ. Ah, ũguo. Nĩkĩmaka. Ikaraga nao hamwe. Okay. Na arata akwa othe arĩa me hamba no ndĩmageithie because I have a few friends Mageithie, also. mageithie, mageithie. Ndamũgeithia inyuothe nginya arĩa me hambo. Othe arĩa maumĩte Kenya. Doesn't matter what tribe. Yeah, tumĩte Kenya tũrĩ sisters and brothers. Nĩkĩ nĩ maragia Gĩkũyũ ya mũndũ ndĩraigua na gĩtheke moyo. Koguo rĩ, no ndĩmwĩre mũ invest gũkũ kwa Barũthi wa Thayũ. Na mũngĩona namba ya Barũthi ya Thayũ mũmũhũrĩre aga mũhũrĩre Alfred. Everything will be 100% fine. All right. Na? Na niĩ nabo promise ũrĩa ũka invite nao nĩ ndamũ guarantee niĩ nĩ niĩ mũkoria kana ndigaconoka. Nĩ niĩ ngaconoka, by All the right. way. I guarantee you, as I have witnessed. All right. Yes. Na he bacon. Haya, nĩ wa witness twĩ bara? Nĩ nĩ thondekete bara? Ĩni, gũkĩrĩ na bara. Bacon nĩ wonirio? Yeah, bacon ndiakĩrwo ciĩkuo ndũgũkĩnyonia. Very good. Ũkanguonie. Ũkanguonie bacon. Ĩni. Ĩha. Haha hena ĩmwe. Oh, ĩno beacon haha ũguo Ah, ĩmwe. yes, yes. Ĩĩ, nĩ wamĩona? Ĩyo ndona. Very good. Itigĩthiĩte ũguo. Ndĩrenda wone allowance ĩrĩa barabara ĩno ĩhetwo atĩ beacon ĩ hau kuma hau ũmenye nĩ bara gũkũ ũguo. Aha. Ĩĩ. Oh, nĩ nene. Ĩni. Beacon ĩyo ĩngĩ ona ũngĩrora mũngĩ na ũngĩ haha, oh, hena beacon ĩngĩ haha. Aha. Yes. So you can imagine bara yambĩtie haha nginya o harĩa he beacon Ah, ĩrĩa it ĩngĩ. is very wide. Ĩĩ. Nĩ very This is wide. road now. Rĩu nĩ ngwendaga kũria tondũ Ĩĩ. ĩrĩa ĩngĩ ndonete ta ĩrĩ njarie na Rĩu kũrĩa ĩno ĩ, nĩ njega no ndikũkĩonete tondũ beacon. yambĩtie hau na harĩa no wona nginya beacon kũrĩa ĩrĩ Haha thĩinĩ. ona ngari ithatũ nĩ Very ikũhetũkana. good. Ĩni. Very nice. Gũkũ nĩkuo tũgũka gwĩka gwĩkĩra retirement arĩa Eliezeri. maroka. Ĩĩ. Eliezeri. Good. Karibu sana Eliezeri. Yes. Ĩĩ. Na wakĩigua ũngĩgũra twĩrĩ nĩ ũraheo. Ĩĩ, tũkwaragia. Tũnĩjui we wĩ investor. Tũnĩjui we wĩ investor. Ndũkĩona ndameria mata rĩu rĩu mwathani rĩ na harĩa hangĩ ndikĩrĩkĩtie rĩu no rĩu. Na nĩ wega kĩu nĩ kĩu by the way, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩwona mũndũ ũtarĩkĩtie Zion kana thayũ nĩ tũmwĩtĩkĩrĩtie kũigĩrĩra deposit gũkũ. Ĩĩ, onakorwo ndũrĩkĩtie kũrĩha thayũ kana kũrĩa Zion wĩ mwĩtĩkĩrie kũigĩrĩra deposit gũkũ tondũ kanyamũ gaka nĩ kanyama karĩa keragwo ka ngayano Tiguo ndakiuga njĩthĩ. no mũhaka twarie na inyuĩ nĩgetha tondũ nĩ mũrakĩmenya ũrĩa mũnjĩkanĩtie mũkĩhe gacai kidogo tondũ makĩnyumanĩtie pastor ĩĩ nĩ biũ no nĩ tũkwaria. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ marĩ Ĩĩ. Ũka ũka pastor. nĩkĩo Ĩĩ. Ũndũ ũmwe njũĩ Ĩĩ. atĩ nĩ marĩ gũtũ gwa gũthikĩrĩria Yes. tondũ makumanĩtie gũkumania. Ĩĩ. nyumanĩtie biũ na nĩ Ona maremenya. mũthĩ nĩwe wagũra nyama. Ũmũthĩ Tũmumanĩtie biũ. biũ. Ĩni. No kiuga nduma fasting. Niĩ nĩ ngũthiĩte fasting. Mũndũ ũyũ uma fasting ndanarĩa. Ndĩamerire atĩrĩrĩ, niĩ ndihinga rĩrĩa andũ marahinga. Hingaga marĩkia. Hingaga marĩkia. Biacara ndĩgathũke. Andũ arĩa- Alfred sikukataa, nilikataa. Nilifika mpaka mahali nilikuwa. Aliniwaambia. Nikajiondoa. Uliwaambia? Niwaambia huwezi karibia. Siwezi nikakaribia. Eh. Nikajiondoa nikaweka kwa kwa pale. That is So it. ũndũ ũmwe njũĩ andũ aya nĩ marĩ gũtũ gwa gũthikĩrĩria. Nĩ marĩ. Yes. Nĩ marĩ na ningĩ nĩ magũgũthikĩrĩria. Ĩĩ. Ona nĩ metaga mũndũ kauma haha rĩ mwĩroreri witũ ũmacoke na harĩa gathaku-inĩ. Ĩĩ. Mũndũ nĩ akinya na hau akeitũra akamera atĩrĩrĩ, unajua Alfred ya Alfred hasiki. Unawaita baadaye unaambia nilikuwa na wawatch pale Eliezer Garden but mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi. Wako na masikio ya Ĩĩ, nĩ Yes. metagwo. I know them. Mũhunjia nĩ ũĩ nĩ nyendete gĩtengera. Kabisa. Na mimi sijui vile Alfred atafanya. Hata mimi nitahitaji kamoja hapa. Because me I love, I purely love Kitengela. Sijui ni nini nataka Kitengela. Lakini sasa wewe umepata. Hata But I wewe love umepata. Kitengela. Umeona umepata sasa. Mimi najua nimepata, si Umeona ati umepata. na siku sibahatishi. The only problem Yeah. na ile shida nakuanga nayo, sijawahi nunua plot moja. Nataka nne. Hiyo ndio shida yangu. Sasa hivi na Sasa wengine watapata nafanya nini? hesabu haingii. Akichukua nne ni hivi. Wewe Na usikii? uchukue nne basi. Ai, Najaribu kufanya hesabu haingii. Mimi Juu ile sijui kununua siwezi, ile plot moja. nafikiria ni mbili nne, lakini tutaongea. Sasa niko na hiyo weakness, siwezagi kununua plot moja. Sasa hivi kufanya hesabu haingii. Kwa And then nini? nikisikia How many university, are they? nikisikia shamba ya university, sasa naona hii shamba tena ni very, it's almost commercial, not it is a commercial residential place. Sababu imagine ukanunua leo hiyo university ianze kesho. Si unajenga hostel kama zile za kwetu hapa? By the way, ona no ũheo rũni ũngĩkorwo hena project irathiĩ na mbere. Bengi ĩroka ĩgakũreke tũkũhe rũni wake. Yes. Very nice. Na maĩ na thitima irĩ kuo. Maji stima. Immediately ukiingia tu maji inaingia. Na nĩ tũgathondekerwo barabara twĩkĩrĩrwo rami kana Of course ni juu hakuna watu saa hizi. So unaona 150 acres ziko hapa. So Wakijenga sasa kwanza hapa lazima that is waweke it. Exactly. Rĩu niĩ andũ aitũ ndiũĩ tũgwĩka atĩa haha. Nĩekũruta wĩra wake. Haha rĩu nĩ Ngai arie Ningĩ nĩ tondũ mũhunjia anointment tuuma hau tũrenda nĩkĩo branch ya Kingdom Seekers cia hakuhĩ na Kisaju. Na ũmenye kwanja ĩno ĩgĩkorwo na nginya arutwo. Ĩno tondũ ũmenye arutwo a East Africa, arutwo a KAG mangĩcemanagia gũkũ. Haha nĩ hega gwaka cathedral ĩ. Haha. By the way, nĩwona niĩ korwo ndĩ mũhunjia. No no ngĩenda cirika nĩ ihenya ndaka hakuhĩ na university. Mabida homoke. Thamaka no hagĩrĩre Ĩni, mũno. that is it. Rĩu barothi mũruti wa biacara, barothi nĩ mwana biacara kabisa. Eh, Rĩu arona good- good barothi ena idea. kanitha haha. University student nĩ maica. Ĩni, na nĩ hakuhĩ. 150. Eh. So nataka niwapee namba za simu ndio mkuje sasa inbox tuwatumie map. Map iko tayari 0798 008 008, 0798 008 008 ama 0706 002338, 0706 002338. Sawa sawa, iyo icio nicio namba iria ũgũka inbox thaa ici yakwa na ya Alfred tũgũikĩrie mabu. Na niĩ no ngwĩhoe, haha ti harĩa ũragia ciana kana ngũre, haha nĩ ũgũre wĩre mwana ũke ake, tondũ twaheta inheritance. Acokera rĩngĩ. Ĩyo nĩ inheritance. Yeah. Haha ti harĩa ũragia ciana kana ũke ũgũre. Ũgũra ũkamera moke make. That is it. This is your inheritance. It is very prime. Nĩ tondũ wahota kũragwo ngoro mbere. That is it. Ũkwĩrĩte. It is very prime such that ũrabatara gũ consult. You don't need to consult. Very prime. It is you send them to come and build. You've seen the kind of houses that are That is it. Actually rĩ, ngũra wite mahiga wĩre mwana ta thiĩ ũnyonere hau ndaita mahiga ĩ twambie gwaka. That is it. Because harĩa tũrorete rĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, kamũciĩ nĩ kĩndũ gĩa bata. Na rĩmwe na rĩmwe tondũ andũ nĩ maciumaga COVID, wakati COVID ilikuja iliambia watu kama hauna nyumba unaweza rudi ushago. Watu walijenga after COVID, my friend, watu wamejenga sana. So kama unataka kanyumba ka retirement, kuja ukawekelee hapa. Kama unataka kashamba ka mtoto wako ka kujenga nyumba ya kuishi, anafanya kazi Nairobi, anakaa Kitengela. How many people are working? Wacha hata Kitengela, Isinya, wenye wanafanya kazi Nairobi. There are so many. Kwa hivyo kutoka hapa mpaka Nairobi ni kama Hata one siutumie hour. Expressway, One hour. siutumie hata expressway. Ile ile Bas. Okay. That is it. So please come inbox. There are only 24 plots. Haraka yako bahati yako. Mimi hata siongezee kitu ingine. 0798 008 008, that's my number, 0798 008 008, au ya Alfred 0706 00 2 0706 mahigisa mwaria 0706 002338. Hiyo ni ya Alfred, mu inbox. Na unajua Alfred hakuwagi Mkikuyu. Unajua hawa watu wanapenda kuongelesha Alfred Kikuyu, wanapenda kuongelesha Kikuyu sana. No, lakini sinaelewa. Hakuna, ndio tunakufunza. Oh, basi. Hata mimi nafanyaga makosa na kuongelesaga kitu. Lakini Kwanza wewe hata hujai muongelesha Kiswahili. Hapana. Tunaongea tunaelewana. Hata nisahau kama ni Nasi tunaelewana. ndio, Alafu Mpaka siku nyingine nimepata kuongelesha Kikuyu mpaka nikashangaa. Si ndio? Yani Kwa simu wakati ni kwa German, eh? Na ulisikia kila kitu. Si ndio? Yeah. All right, thank you so much. So we have all the videos, tumechukua video zote. Kwa hivyo mtu atahitaji video tutamtumia, mtu atahitaji picha tutamtumia, mtu atahitaji map tutamtumia and everything else. So thank you so much. God bless you. Nafikiri producer utarotate camera ndio watu waone mataa huku huku. You can zoom ndio waweze kuona. Just try and zoom, sababu ukifanya hivyo hataona until you zoom. Wow, so uguo niguo guikaire. God bless you so so much. Kama unataka, please come inbox saa hizi tupangane. Wacha nikuambie, unajua utafikiria ati udelay kidogo, ati ujipange. Eh? Oh, highway nĩ ĩroneka good. Wakizoom nafikiri mnaona highway vizuri, magari yakipita. So that means hatuko mbali na highway. This is a very prime place. Ikiwa utaweza kujipanga vizuri, mundu witũ wigire na handu ũngĩta haku na tuuga nĩ inheritance, twacoka tuiga inheritance ndĩendagio, koguo hĩka hĩka wĩbange o rĩu tene. God bless you so much, mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Yeah.